ndingimera atiriri mwaka ni waruga twoka mwaka wa 2023 na mwaka utigukoro very easy uri andu mangiciria ungirora economy ni guthiira itu ni guthukite ungithii kurora maundu mangi ta vengi ni irongerera interest rates nigetha mabote kuona mbeca cia gutongoria bururi ingiuria atiriri ni kavinda gaitu tuobe mucibi tuote kwinjikaza watu wa Kenya na andu a Kirinyaga tumenye gutire mundu guturetere irio metha-ini tukire tuthie turute mawira maitu nigetha o mundu one risk yake ni turaigua nginya basari ni ratwikire anisho thirikari irauga ati gucoka kuheanaga basari ni turaigua maundu maingi mairio irio ni iragire mbura niyo ni ya fail koguo it is not going to be easy igukoro undu murito muno no ni tu embrace atiriri Kenya ni itu na gutire kundu tuguthama tuthie andu a Kirinyaga ni itu mokire mathie marute wira nigetha tuhote kurehe irio metha-ini andu aitu mone njoke ndimoria aria no mahetwo mawira aria marathurirwo mwaka uyu wa 2022 mokire na mamenye wira wao ni ndungata cia gutungata mwananchi tutigatuike andu a kuria mwananchi ni tutuike andu a kumutungata in other words mbeca iria cigitwo moko-ini maitu tuimenyerere tutuike good stewards nigetha tutuike andu a guteithia muikari wa Kirinyaga muikari wa Kenya kavinda ka miaka 5 nigetha magone kwira marutire koguo no twende kuria aria mararuta biashara na aria othe metha-ini wa biashara ciothe tungienda kuria thirikari mwaka uyu tugitongorio ni president witu William Samoei Ruto ikorwo ni mwaka wa guikurukirwo maica thi ni tondu mwaka wa 2022 maundu marari iguru muno kindu indo cia kuria ona wathinyia maundu ma maguta mandu marari iguru no tungienda kuga mwaka wa 2023 tondu Ngai na tukinyaniria na ni twaurugia ukorwo ni mwaka ugukorwa maundu methi na maundu maikuruke thi na turie bengi tondu bengi rauga ni kwambararia interest ciao kuma mwaka wa 2023 matigetikire gwika uguo matigacokie thina wa 2022 mekuruke maica thi interest ciothe cia bengi bana irari cokie uguo nigetha mufanyi biashara na mwananchi wa kawaida abote gwita